Kũgathĩka bũrũri arĩ hamwe na kũbunja honge 47 cia thirikari, kweheria bajeti cia wabici ithatũ cia First Lady, mũtumia wa mũnini wa president na wa minister mũnene, o ũndũ ũmwe na gũteanĩria mũbango wa kwandĩka CAS hamwe na mangĩ. Mwandĩki witũ Mwaũra Wagunya na riboti ĩno makĩria. Thutha wa mateta maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri megiĩ gĩkĩro gĩa thirĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ naguo wa mabũrũri ma na nja na honge cia kĩmabũrũri, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩanĩrĩire kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya andũ atandatũ ya gũthũrima mathirĩ maya, gĩkĩro kĩa mũndũ ũmwe na kũruta mũbango mũrũmu wĩgiĩ ũrĩa thirĩ ũyũ ũbatiĩ nĩ kũrĩhwo. I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Nancy Onyango ta mũikarĩri gĩtĩ, mũnini wake arĩ Professor Louis Franceschi, rĩrĩa amemba megũkorwo marĩ Francis Kaikai ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atari a mathabu bũrũri-inĩ ICPAK, president wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo, Engineer Shammah Kiteme ũrĩa nĩ president wa kĩama kĩa mainjinia bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na Vincent Kimosop. This audit will provide the people of Kenya with clarity on the extent and nature of our debt, how public resources have been expended, and will also recommend proposals for managing our public debt in a manner that is sustainable and does not burden future generations. Ciĩgiĩ ũritũ ũrĩa kumana na itua rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna, president augĩte nĩ mekwandĩkĩra mbunge ya bũrũri rĩendekithia rĩa kũnyihia bajeti ya bũrũri na ciringi birioni 177, na icio ingĩ moeire ngombo ya ciringi birioni 169 iria ciothe ikũrongorerio tabarĩra itiganĩte cia thirikari kũrĩ ya Kenya. We will use the money that we will borrow to protect funding for some of the critical areas that the people of Kenya have asked me to protect. They include hiring of junior secondary school teachers and medical interns, funding the milk stabilization program for our dairy farmers, reviving our stalled road projects. Igũrũ rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩanĩrĩire gũbunja honge 47 cia thirikari iria mawĩra macio mahuanaine na mawĩra macio kũmaiga rungu rwa ministry itiganĩte, arũgamia mũbango wa kwamũra ma CAS, kũnyihia mũigana wa atarani thirikari-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 50%, kweheria bajeti cia wabici cia First Lady, mũtumia wa mũnini wa president na wa minister mũnene, kweheria bajeti iria itathũrimagwo wabici-inĩ itiganĩte ta yake, na gũtinia bajeti ya kwerũhia nyũmba itiganĩte cia thirikari na gĩcunjĩ kĩa 50%. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Mĩbango ĩngĩ yanĩrĩire itemi-inĩ rĩa kũnyihia bajeti ya thirikari nĩ gwatha aruti wĩra othe a thirikari arĩa makinyĩtie mĩaka 60 gũtiga wĩra, kũrũgamia mũbango wa kũgũra ngari njerũ cia thirikari kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkĩte, kũrũgamia thabarĩ ciothe itarĩ cia bata thirikari-inĩ, ũndũ ũmwe na arũgamia maabitha othe a thirikari kumana na kũnyita itemi harambee-inĩ. We are determined to carry out this and other interventions to improve the quality, efficiency, and transparency in serving the people of Kenya and ensure that citizens receive maximum value for their resources from a public sector that prioritizes their welfare. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ augĩte atĩ arĩ mũtaratara-inĩ wa gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ yake itemi-inĩ rĩa gũtwarana na mendekithia ma akenya megiĩ kũhũthĩra kũhũthĩria akenya mũrigo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri aratarĩria, ndũmĩrĩri ĩno ya president yũkĩte rĩrĩ gũtanyĩtwo atĩ minista matanyihĩire mũgwanja mahota gũkorwo makĩũrwo nĩ wĩra wao. Thabarĩ ya President William Ruto ya gũtabania mogarũrũku thirikari-inĩ yake kũrũmĩrĩra mateta marĩa marekereirio nĩ Akenya ĩronekana gũkorwo ĩhũrĩtwo cabi rĩu. Na ũmũthĩ President kwa rita rĩngĩ nĩ aheanĩte dalili ya kũigana kuonania atĩ gatagatĩ ka mogarũrũku marĩa agũtabania nĩ marĩa makũhutia ndundu ya minister. These measures will be followed by changes in government that I will be making shortly. Riboti cia gũkunyĩrwo ciugĩte atĩ President atanyĩte kũnyihia ministry thirikari-inĩ yake kuma 22 nginya 15, na angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra nĩ kuga atĩ minista 7 maya gwĩkora makĩũrwo nĩ wĩra wao, namo motungata ma ministry ici makũnyitithanio na ministry ingĩ. Mũndũ ũraremwo kũ manage crisis ministry-inĩ yake, kũmũbuta wĩra na andũ nĩ madimandire abutwo wĩra rĩ, mahĩtia makĩrĩ kũ? Thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkũmbwo werũ kũrĩ na ũhotekeku wa imwe cia ministry kwaga kũhutio, hamwe nacio arĩ nĩ ya ũgitĩri wa mbirarũ na mĩhaka, ya ũgitĩri wa thĩinĩ, ya marĩa matũrigicĩirie, ya ũgima wa mwĩrĩ, ya gĩthomo na ya kĩgĩna, ona gũtuĩka minista thĩinĩ wa ministry ici maya gũcenjio na kana hihi magũĩrwo nĩ ithanwa. Ona thaa ici ndarĩ na burden ya gũkorwo na mũndũ ũkoretwo agĩtwarithia maũndũ thirikari-inĩ na ungumania, koguo no ahote kũmabuta othe, no ahote kũreshuffle cabinet yake thaa ici. No gũtanyĩtwo atĩ kũrĩ na ministry njerũ cigũthondekwo, hamwe nacio nĩ ministry ya maĩ, mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie, ministry ya ũgendi, ũndũire, mbeũ njĩthĩ na mathako, ministry ya waki, tabarĩra, mĩgũnda na nyũmba, ministry ya mĩbango ya bũrũri, wonjoria, biacara nini, thothaitĩ na mĩtambo. Ministry ici cikĩnyitithania motungata matiganĩte kuma ministry itiganĩte iria cirĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ, na o rĩngĩ a minista matiganĩte maya gũcenjio kana maikio nja. Kena expert ya kega ti andũ ta adi andũ adi kuga atĩ mupende musipende. Na harĩ mogarũrũku maya, andĩki a karu matanyihĩire 15 maya gwĩkora makĩũrwo nĩ mawĩra mao igeria-inĩ rĩa President kũnyihia ngarama ya kũrĩha mĩcara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoya hakuhĩ mbeca ciothe iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩũngania. Akĩanĩrĩra mĩbango ĩngĩ ĩrĩa agathĩkĩte ya kũgeria kũiganania mabataro ma bũrũri na mbeca iria cironganio, President nĩ augĩte honge 47 cia thirikari nĩ cikũninwo na motungata macio macokio ministry-inĩ iria cikwanĩrĩrwo, no ningĩ kweherio kwa honge ici nĩ ta kuga atĩ arũgamĩrĩri anene a bodi ciacio maya gwĩkora matarĩ wĩra. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. President akoretwo atindĩkĩrĩirio rũthingo-inĩ kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanirio nĩ mbeũ njĩthĩ makĩregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, o nginyagia aroya moko igũrũ na kũũteanĩria itua rĩrĩa rĩmũtigĩte arĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ kũgeria kũiganania maũndũ matiganĩte ma bũrũri na gatagatĩ-inĩ ka mogarũrũku marĩa agũtabania. Amwe a aruti a wĩra thirikari-inĩ nĩ makũrĩha ngarama na gũkuĩra President mũtharaba. And God bless our great country, Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ atũgĩirie mĩrũrũngano ya gĩkundi kĩa Gen Z, akiuga mbeũ njĩthĩ aya nĩ mambĩrĩirie ndereti ĩrĩa ĩbatiĩ ĩgiĩ mogarũrũku thirikari-inĩ na mwathanĩre wa bũrũri. Ona gũkĩrĩ ũguo, ateti kana ũteti nĩ wĩyumĩririe kũrĩa minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Moses Kuria augĩrĩirio igeria-inĩ rĩake rĩa gũtarĩria tabarĩra iria thirikari ĩrĩkĩtie gũkinyanĩria. Nĩ mathiko-inĩ ma minista wa tene Maina wa Njĩgĩ kĩa Njoya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, igongona rĩrĩa rĩrehire hamwe gĩcunjĩ kĩnene kĩa atongoria arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, whose registration I still remember, KPJ 089. Igongona rĩrĩ rĩa mathiko rĩgĩũka ciumia iria bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari, atongoria matiganĩte moete mweke ũyũ kwendekithia mogarũrũku ma naihenya thirikari-inĩ. Bũrũri ũrakĩrĩ mwehu gũtirĩ mũndũ ũngĩaria. Ciana icio citũ nĩcio ciatũcokia muoyo atĩ rĩu gũtirĩ handũ tũtangĩaria. They told me that baba, kaa nyumbani, umefanya ya kutosha. Tutaendelea. Niko nyumbani lakini niko behind you. Kũringana na Raila Odinga, bũrũri nĩguo ũhote kwĩrũgamĩrĩra no nginyagia ungumania ũng'ethanĩrwo naguo na njĩra ya gwĩkĩrĩra mũkana maabitha a thirikari kũhũra biacara na thirikari. Gũkũ nake gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga akiuga kũnina harambĩ makanitha-inĩ ti kũiganu. If you're talking about fighting corruption, first address the issue of corruption within civil service. Civil servants should not become businessmen. They should either choose to be businessmen or become civil servants. I am glad the president has just cancelled and banned Harambees. But we pray that that is not cosmetic. We are saying if you are banning Harambees, let us ban them, but let us ban stealing too, because we are also allowing stealing. Na thĩinĩ wa kĩrĩa kĩroneka tarĩ njatũkano gũthiĩ o na mbere gwĩthegea thirikari-inĩ, Gavana Kahiga augĩte we ndarĩ mwena wa watho wa kĩgĩna ũrĩa wateneirio, na ningĩ akiuga atongoria aingĩ nĩ moranirwo na mũingĩ. Requires is a serious dialogue, a comprehensive dialogue that will be able to fix all the things that have gone wrong, deal with the issues of unemployment of our youth, the issues of corruption, the issues of ethnicity and tribalism. Gen Z mko? Wonderful. Bado mnakula KFC? You can see the kind of leaders we have. They have lost touch with reality. I was the first man to say that there was a problem with that finance bill. Ndereti ya tabarĩra cia thirikari nĩ yonekanire kũgagaia gĩikaro gĩkĩ rĩrĩa minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria ekorire haceke o nginya kũrenga mĩario yake mũingĩ ũkĩmugĩrĩria. I remember, for example, Maina Wanjigi and the role he played in ICDC. You know, today we are more concerned about development, barabara, maji. We are talking about Asanteni sana. Thank you. Kanitha ningĩ nĩ ũhoetwo ũrũgame na mateta ma mũingĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa atongoria gĩkiuga ihinda rĩrĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩendekithia ndereti ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma bũrũri no ti kũnyitanĩra na ateti. If we continue to have the church sitting on the sidelines and just talking, we are going to be in a very rough place. I am saying this because there was a time before we did anything, we always put the church in front and they always never let us down. Maina Wanjigi akuĩte na ũkũrũ wa mĩaka 92 na atiga ciana 4 iria nĩ hamwe na mũhũri biacara Jimmy Wanjigi. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nĩ tũgũikĩria oro hanini, nĩ tũgũcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia. Hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithuĩ. Nĩ twacokereria oro rĩngĩ. Makĩria ma ikundi 25 cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ ithiĩte na mbere na gũkũmithia ikuũ hamwe na nguraro iria ciatũngirio arũrũngani arĩa marareganaga na watho wa kĩgĩna kwa ihinda rĩa ciumia 2 hĩtũku. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, atongoria a ikundi ici nĩ morĩtie ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na wabici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ matacũkĩrie ikinya rĩa kĩwatho maabitha a borithi arĩa kũrekana nĩ magararire ihoto cia ũmũndũ hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani. Maabitha a borithi arĩa mahũthĩrire hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani no mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩrwo nĩ ikundi itiganĩte. Ũmũthĩ, makĩria ma ikundi 25 cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ ikũmithĩtie maabitha a borithi nĩ kwagarara ihoto cia ũmũndũ na gũcũngĩrĩria ikuũ, rĩu makĩenda minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ, mũnene wa thitango cia mũingĩ, mũnene wa borithi hamwe na mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa ũgacerũ mathuthurie na moere ikinya rĩa kĩwatho maabitha arĩa maragire arũrũngani. The government is obligated to take all necessary measures to prevent state actors, including security officers and private individuals, from interfering with citizens' enjoyment of their right to protest. Gatagatĩ ka maũndũ matandatũ marĩa mendekithĩtio nĩ ikundi ici nĩ kũrekererio kwa arũrũngani arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano, thirikari ĩtige kũguoyohia ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ, kũrũgamio kwa ũhũthĩri wa rithathi na hinya mũkĩrũku kũrĩ arũrũngani, hamwe na kũgacĩrithio kwa ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ. Protesters and their supporters have not only been targeted on the streets, but also through clandestine abductions, enforced disappearances, incommunicado detention, and in most cases, subsequent release without being brought before the court of law. Oho, nĩ morĩtie rũhonge rwa IPOA rũtacũkĩrie ikinya nyanake iria kũrerĩkana nĩ ciarĩhĩtwo ithoge thayũ wa mũingĩ hamwe na gwĩkuruhania na ũthũkangia wa indo, o hamwe na maabitha a borithi arĩa magararire watho wa igoti na kũraga andũ na njĩra ya rithathi. Independent Policing Oversight Authority and the Director of Public Prosecutions to take the following immediate action. First, to fast-track investigations and initiate prosecutions against individuals who are liable for the unlawful use of excessive force and lethal weapons that have led to deaths, injuries, abductions, and enforced disappearances, amongst other violations. Ũndũ ũyũ ũkĩte rĩrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩanĩrĩire atĩ makĩria ma andũ 34 matiramenyekana kũrĩa marĩ, gũkũ nakuo andũ 674 makĩrĩkana nĩ maikirio ngono kwa mahĩtia marĩa matarĩ na ũira. The Kenya National Commission on Human Rights has reported a total of 34 cases of abductions and enforced disappearances, with the two latest incidents being reported on Monday, the 1st of July 2024. Maya mokĩte rĩrĩ President William Ruto augĩte thirikari nĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire kana kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano. The government of Kenya will support all those who've lost their lives and those who've been injured. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Gĩkundi gĩa kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ gĩũkĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa gũthararia kũrutithio wĩra kwa watho wa kũramata ikundi ici. Mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ CD Otieno augĩte mĩeri 2 kuma rĩrĩa watho wa kũramata ikundi ici wahĩtũkĩrio ministry iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtangĩkĩra ikundi itarĩ cia gĩthirikari itirũmbũyanagia na ũhoro ũyũ ona thengia wa mateta maingĩ. Tingĩtĩkĩra atĩ twandĩkithio rĩngĩ tondũ nĩ mbeca ingĩ tũgwĩka atĩa tũkũruta na gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio. Koguo no tũrie thirikari arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki mwena ũyũ ma make sure atĩ nĩ twagĩa na bodi ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ twagĩa na federation ĩrĩa yagĩrĩire. Na marutithie watho ũyũ wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na tũnyitanĩre na kamĩtĩ iria ciothe ciĩrĩtwo. Na twĩna kĩeha nĩ kũmenya atĩ kuma mweri 14 mweri wa ĩtano mwaka ũyũ, watho wa PBO Act wagĩrĩirwo gũkorwo ũbataire gũthiĩ na mbere na gũtabanio kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩ tũrona nĩ ũtũhinyĩrĩirie na nĩ ũratũhĩngĩca, na nginya kũrĩa ũguo kĩrĩma-inĩ tũkĩaria ũhoro wa Kiambu mũno, nĩ tũrona nĩ tũkũhutio kũringana na ũrĩa tũkoretwo tũkĩrutĩra maũndũ matiganĩte, na tũgakorwo twĩ mũhari wa mbere kũrũa na maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria. Juu hiyo sheria kulikuwa na zile viwango ambayo ilipeana serikali. Kama waziri alikuwa amepewa siku 14 aweze kutangaza positions vacant, hajafanya. Kuna zile vitu ambazo zilikuwa zifanyike, hazijafanyika. Kwa hivyo leo tuko hapa kuangalia, je, kwa hizi miezi 2 zimepita, serikali imefanya jukumu lake ama hapana? Kahinda karia yahetwo nigetha PBO yahetwo act-inĩ rĩu kathiĩte kũgũthira, nĩ kuga thaa ici gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, na tũkeyũria nĩkĩ. Na nokĩo tũrona nginya imwana thaa ici, airĩtu na imwana aya nini Gen Z, mareta Gen Z, nĩkĩo nao nĩ anogu. Onjoria arĩa mariganĩtie na supermarket ya Cieni ĩrĩa yamundirio mwaki mwena wa Nanyuki maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa biacara ciao gũtharĩkĩrwo na kũborwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna. Onjoria maugĩte mĩrũrũngano ĩno yamatigire na ũkĩa mũnene, rĩu makĩhoya thirikari nene na ya kaunti kũmateithĩrĩria kwĩrũgamia rĩngĩ, o ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Njũgũna aratarĩria. Kuma mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna yambĩrĩrie gũtabanio icigo itiganĩte cia bũrũri na gũcũngĩrĩria wanangĩki mũnene wa indo na wĩici, onjoria mwena wa Nanyuki arĩa mariganĩtie na supermarket ya Cieni no hathara maratara thutha wa biacara ciao kũhobanĩrio na kũborwo nĩ arũrũngani. Kũringana na onjoria aya, biacara ciao ciathũkangirio gĩtũmi mariganĩtie na supermarket ĩyo ĩrĩa nĩ ya mũmbunge wa Kieni, na ũrĩa kũrerĩkana nĩ anyitire mbaru kũhetũkio kwa watho wa kĩgĩna. Ithuĩ arĩa marĩ mbunge na kũrĩa national government, acio nĩo mekaga ũrĩa mahĩtũkagia finance bill. Ithuĩ tũtiarĩ mwena wa finance bill, ithuĩ twarĩ mwena wa biacara wa gũkũ thĩ. Tũkoria kĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiarĩ mbunge, tũtiarĩ a finance bill, twa-affectirwo na kĩ? Nĩ kĩ twekire nĩgetha mũke mũtũ-affectire biacara citũ? Haha nĩho tũrarĩagĩra, andũ makĩhetũka makiuma Cieni, tũronaga andũ magĩũka kũgũra nduka, tũkona nĩ arenda bundi wa thitima, nĩ arenda bundi wa gũthondeka njuĩrĩ, nĩ arenda kila kitu. Na rĩu thaa ici ithuothe tũrĩ njagatha, gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo ona kĩmwe. Makiuga maratara hathara ya makĩria ma ciringi milioni 25. Ngwenda kũgweta atongoria aitũ, njũrie kuma hĩndĩ ĩyo kwahĩire rĩ, mwĩha na mũtũteithĩtie atĩa? Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ twathire hathara andũ 16 ahũri a biacara, na mawĩra maitũ nĩ mwacio muona hau arĩ milioni 25. Tũtirĩ tũrona mũndũ wa gũtũtetera ona kana wa gũtũkuhĩrĩria ona kana gũtwarĩrĩria. Maiyũirwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩingĩ onjoria aya maroiga mĩrũrũngano ĩno yamatigire na ũkĩa mũnene, ona thengia wao gũkorwo matianyitire itemi mĩrũrũngano ĩyo, makiuga atongoria ao makoretwo matekũmathikĩrĩria, rĩu makĩũria thirikari nene na ya kaunti kũmahũra njeki nĩguo mahote kũrũgama rĩngĩ. Tondũ twathiĩ hathara twĩroreirwo na maitho, hathara nene ũũ, na gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe tũrĩ tuona okĩte nginya gũtũrora ona gũtũgeithia. Tondũ twathiĩ hathara ũũ nĩ kwaga ngari ya kũhoria mwaki, hĩndĩ ĩyo tũtiamĩonire, nginyagia ũmũthĩ ngari ĩyo ndĩrĩ yoneka tondũ nĩ yathũkire. Kaĩ yathũkirie kĩ gĩkĩ gĩtangĩgũrĩka nĩ kaunti? Hatujapata usaidizi wowote, hatujapata kuona mtu anakuja kutushughulikia ama kutuuliza, kutufuatilia ni nini ilitendeka. Tukiangalia kama saa hizi bado tunaona moshi inaendelea bado kutoka. Maya hongerwa D ana gũbora indo gũcũngĩrĩria hathara ya makĩria ma ciringi milioni 450. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno, indo cia wĩici ta birinji, dispenser, iratũ, nguo na mĩithikiri gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nyingĩ nĩ ciahithũkirio nyũmba-inĩ cia ekwĩrwo aya kũrĩa maraikaraga. Oho rũhonge rũrũ rwa ũgacererwo nĩ rũikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ kũheana ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria gũikia kwa ekwĩrwo makĩria nĩguo arĩa matabanire gĩko gĩkĩ matacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Nĩ ngatho Gĩtaũ wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ.